DJ Hilbert 5. Amen. Situwapigie makofi mazuri. Amen. Tulisema tunapatia Bishop saa ngapi? Saa 8, si ni kweli? Thank you so much. So nafasi hii nilete kwa our pastor, Pastor Frank. Karibu sana pastor. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. This is DJ Hilbert 5.
Amen. Situwapigie makofi mazuri. Amen. Tulisema tunapatia bishop saa ngapi? Saa 8, si ni kweli? Thank you so much. So nafasi hii nilete kwa our pastor, Pastor Frank. Karibu sana Pastor. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Canada na Nigeria ujugio gwone chairman mena coordinator John Kegunyo. The Canadians who are there, niturada on now, those guys are kind of like matikoro makata. They are nimerutagira muno yani, this is what I'm trying to say. Nimerutagira muno todo when they are in Canada and we are in the US, ona kinyaberutiri wao nitukoragwo tena ihinda iritu kugo andu acio nindenda kuma appreciate na nyoko ni murajirorera from Canada niturenda andu ao coordinate ko we are looking for a coordinator uria ukora akirwamira andu a Canada na andu acio angi group itu JCM. We have a lot of members ona digeta komba gweto the akina Agnes, Baba Joki, we have Mary, we have Donald. There are so many digeta komba gweta na maletwa. We are still looking for more members na the join me hona maleria go to join. So if you are there and you feel you wanna be a JCM Brotherhood US, you can reach out to Engineer Kegunyo. Namba yake adibone 360-500-6015. Na aria mahaka matigake hake namba yene ntonda miuga, it's 360-500-6015. No mu reach out kana mu reach out to the chairman nigetha muto join nigetha kioneki giki githie kuraya. Our bishop ithue the Brotherhood USA ne tugite we ain't going nowhere. Ugo ni gorona ndamaguaga we ain't going nowhere. Tutiri kuru turathi aiko he no ndukarigia nithe twaga kuhoria matawa twi nawe andu a US. We are there to stay and we are here to stay. Na nikio murona nijikarite nigetha jeterere undu uyu because we are here to stay. Tutiri kuru turathi. I know there has been some hiccups here and there. Not tugite a drop of water cannot, you know, mess us around. We know how to dance in the water, in the rain. So, nituyometie na twi hamwe na nitukunyitanira na nituguthi kuraihu. Na bishop wito, anything you tell us how one to jump to kolia how high. That's what we're gonna do. You tell us jump, you say how high. Ogo nigo turikaga. Na ni muwe kuma ria twambiririe kanitha uyu ni watwirire tutikanae kurwo ni hinya, tutikana tigane, and we've been trying so hard. Kogo nituguthi na mbere na ukunyitira kioneki giki. Na nituyo na US makanitha ni mekuingiha na nitugukorwo tukigathaga ni tondu woguo. Ndiri na maundu maingi maundu maria ngwendaga kuga bamwe ni matharikire no ni mwageithio ni andu acio ni manyandikira manjira ndimugeithie ni mwageithika ni ngamera ni murakenire ni tondu wa ona ni ogieterera kiundu giki na ni matumanite. I will represent them na ihinda ria kinya ni nguka na ni I'll give their token yetwa our precision ya pastor na ya bishop na kanitha mwenyewe. Ngai witu amurathime, Ngai witu turia mwendete na mutuhoyagire muno ni undu wa maundu ra maikarite. Tuhoyagirai na ithu turi muhoyagiraga. We love you guys and we salute you all. Thank you. Praise God. Bishop wakwa, Reverend Joy, my pastor Naomi and all pastors, pastor wakwa, Pastor Frank, na protocol ya kanitha na ashirika othe mwathani akumio kamutari akenu angikoe mukenu wanirire uge mwathani akumio. Praise God. Jeta Shiko Kenya and wabere my bishop, I want to thank you so much. They had an egginyire ndaigua taingirira ndatara thabari ria tumite nawe. We as JCM this celebrate 2 years, but we online church I think riu twi mwaka wa gatano ni ngoretwo ngitungata under you. Thank you. You have been a good father to me. I don't take it for granted. I remember kohede twanekirwo Facebook ni na Pastor Frank and no arugamire na ithwe twanekirwo ni undu wa kanitha and ndirikanaga Pastor Frank ahurire thimu thaa 5 ndari Iraq akithira weko mapiu no menye ni ithwe tura trend Facebook and I was like Pastor Frank niki nduhorere tukiri na indi watamitaga Reverend Ben kima nduhorere na riu ni ithwe twi haha. It doesn't matter uria tukuhurwo maria tukwirwo
but nĩngwĩraga maita maingĩ na nĩ twaragia nawe, keep the faith. Kĩoneki kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai ũtũũre ũkĩmenyereire. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa mwĩna Reverend Joy. Mũtikana makio nĩ huho, na huho nĩ iriũkaga na itigũthira, but the faith you have, keep it strong, and that is my prayer. Kanitha-inĩ wa online nĩ niĩ ndũgamĩrĩire data and acting PA wa Pastor Frank. God bless you all. Bwana asifiwe. Hii ni ngeithiai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Kũirũz. Makĩria macio nĩ nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ndungataga ndĩtigĩrĩte Ngai na ngamenya ndatungata Ngai nĩ kũrĩ marĩhi. My bishop, my reverend na pastor othe na reverend arĩa me gũkũ na ũtongoria wothe wa kanitha na kanitha wothe, Mwathani arogocwo. Nyende ku appreciate first of all kanitha witũ wa online na my pastor. Nĩngenete mũno nĩ thabarĩ ĩrĩa tũtwaranĩte na Pastor Frank na your wife Naomi, tondũ niĩ personally nĩ ndigithagia andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ moragia mũno ciũria ciakwa, no gũtirĩ mũndũ kahota kwerewa, nĩ tondũ ũtungata ũyũ twambanĩrĩirie na bishop rĩrĩa amũrirwo gũthiĩ Gatũndũ, tondũ twarĩ aidi na nĩ ndamũnyitagĩrĩra mũno pastor wa aidi na nĩ twamenyanĩte nake mũno kĩbamĩrĩ. Na rĩrĩa kanitha wa online wambĩrĩirio nĩ Pastor Frank, namba yakwa anengerirwo personally nĩ bishop akĩmwĩra okorwo nĩ tũrathiĩ rũgendo rũrũ rwa online, tondũ nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ mũno maratũhĩngĩca, nĩ ngwenda kũheana mũirĩtu wĩ Nyahururu nĩgetha mũtwarane nake rũgendo rũrũ tũhote gũtwarithia kanitha wa Ngai na mbere. Rũgendo rũrũ rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, nĩ tũtindĩkanĩte na maũndũ maingĩ mũno bishop, na ona kũnjĩta kũi witũ rĩaumire o Gatũndũ nĩ andũ kũrigwo ngoragwo ndĩũ, ngoragwo hau nĩkĩ, na nĩ hotekete mũno. Thank you pastor, nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩa bishop witũ. Ndũrĩ wa mũgũithia, ndũrĩ wacoka thutha. Ona online tũkoretwo na challenges nyingĩ mũno, no nĩ ũrũgamĩte strong. May God bless you. Na nĩ tũgũthiĩ kũraihu, na nĩ tondũ ona Pastor Naomi nĩ etĩkĩrĩte tũnyitane nĩgetha tũkũnyitĩrĩre, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Bishop na reverend, njuge o kiugo kĩmwe tu, nĩ ngenete mũno personally, ona korwo no ngorwo njikarĩte thĩ tu hau, nĩ ndĩkaga mũno nĩ inyuĩ, nĩ tondũ mwanjoire ta ndĩ wanyu. Kwanyu maũndũ manyu mothe ngoragwo ho, na nĩ mamũkĩndua sister yanyu. Ngai atũre amũrathimĩte. Rĩmwe nĩ hotekaga mũno nĩ tondũ bishop akĩmenya ndarĩ handũ thĩ mũno, na nĩ njĩraga andũ na nĩ nyũmagĩrĩria andũ atĩ nĩ ma bishop, okorwo nĩ mũkwenda kuona bishop ũĩ kuoya mũndũ atarĩ kĩndũ na atarĩ ngumo na atarĩ andũ atĩ marĩ ngumo kwao. Nĩ niĩ example, tondũ bishop akĩnjoya ndarĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ndingĩetwarire ndathiaga na wheelchair na ndiarĩ na mwĩhoko wa mũtũrĩre, no nĩ anjoire na nginya ũmũthĩ ũyũ nagerera challenges nyingĩ mũno na kũũrio ciũria nĩ ũndũ wakwa, ndarĩ andekia. Mwathani arogocwo. Matirĩ mathi